Thutha wa thikũ 7 kũinĩkĩrĩra iria ngwatanĩro ya arigitani kuko yahete thirikari ĩkorwo yaiyũkia makaya mao kwaga ũguo magome, rĩu arigitani aya gĩkĩro-inĩ gĩa clinical officers nĩ manĩrĩire kwambĩrĩria mũgomo wao tarĩki 1 mweri wena, makiuga thirikari ona ndĩagerereirie kwaranĩria nao. Nĩ tũkwanjia mũgomo kuma ũtukũ wa ũmũthĩ thaa 6 cia kinya. Maugĩte thengia wa kwĩrutanĩria kwao gwetha njĩra ingĩ cia gũtindĩka makaya mao, thirikari ndĩigana kwĩringithia kũmahe gũtũ. Nĩ tũgeretie njĩra ciothe cia watho, nĩ tũgeretie gũikara thĩ nao, nĩ tũthiĩte ministry-inĩ ya Labour, na ministry ya Labour ĩkandĩka ĩkauga onao nĩ maremwo, nĩ tondũ employer ũrĩa twĩ nake nĩ employer rogue, ndaretĩkĩra gũka mĩcemanio. Nĩ manĩrĩire gũkambĩka mũrũrũngano mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi wa gatatũ tarĩki 3 gũthing'ĩrĩria thirikari ĩthikĩrĩrie mateta mao, kũrĩa maroria mũingĩ kũmanyita mbaru, makiuga mendekithia maya ti ma kũguna o aiki, ĩndĩ nĩ makũrũngithia ũkinyanĩria wa motungata ma ũrigiti bũrũri-inĩ. Rĩrĩa tũroria aruti a wĩra ũgima wa mwĩrĩ aingĩ makorwo makĩandĩkwo rĩ, matiroka kũrora niĩ ndĩ ta mwanĩki, maroka kũrora mũkenya wa kawaida nĩgetha ndũgakorwo ũkĩũmĩra gweterera mathaa maingĩ rĩrĩa wathiĩ harĩa thibitarĩ. Mĩario ta ĩno nĩyo ĩkinyĩrĩirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ Davji Atela, ũrĩa ũiguithĩtie mũingĩ ndũkamatue thũ, kuona marĩa marathingata nĩ makũguna nginya mũingĩ, ĩndĩ atongoria thirikari-inĩ makamahũthĩrĩria. We have to unite all of us and liberate our healthcare system. Atongoria a makanitha matongoretio nĩ mũthikabu Anthony Muheria na David Munyiri Thagana marakaira thirikari na mandagĩtarĩ matige kũmanĩria ngata, ĩndĩ magĩe na gĩikaro gĩa kũnina mũgomo ũyũ. Nĩguo maiguithanie tũtikae kũhũthĩra gĩkuũ kana ndwari acio manyihinyĩrĩrĩkĩte thibitarĩ-inĩ, ũgwati wa gũkua ũtuĩke nĩkĩo kĩhoto kĩrĩa tũkũhũthĩra mahinda-inĩ maya. Mũtongoria wa bũrũri agĩe na either timu ĩngĩ ya andũ mangĩhota kũrehe ũiguithanio kana andũ mangĩhota kwaranĩria na njĩra njegega, njĩra ĩkũheana gĩtĩo nginya kuoneke anja. Maugĩte a Kenya aingĩ mathiĩte ona mbere na gũtangĩka, na no anini arĩa marĩ na ũhoti marorĩra thibitarĩ-inĩ kĩũmbe, kũrĩa onakuo kwambĩtie kũgĩa na mũhatĩkano. Thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari cia counties, ũndũ ũmwe na department iria njagĩrĩru cikare thĩ hamwe na mandagĩtarĩ, ũndũ ũmwe na arĩa angĩ marutithanagia wĩra nao, nĩgetha marore maũndũ marĩa mangĩnina mũgomo ũcio. Mĩhang'o ya ũrigiti bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na gũtharara, kuona mũgomo wa mandagĩtarĩ rĩu ũrorete kũingĩra wiki ya gatatũ na kũiga mĩro gwa clinical officers gũgũthingithia mĩhang'o ya ũrigiti makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana.